ati agenda, mpango, maono, program, akili. Ni mieri ya mutongoria wa bũrũri William Ruto wari kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa anyitithĩtie thing'a icera rĩake kũrĩ mũingĩ agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ ihinda rĩa wĩra ũteti ndũrĩ ũrambĩrĩria. Arambe! Ati mutituni mnasemaje? Ruto nĩ agathĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yambĩkĩte sekta-inĩ itiganĩte, akĩhũrĩra ndebe mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA hamwe na mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Tulikubaliana ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kangundo mimi nawauliza jameni, msikubali mtoto hata moja abaki nyumbani wakati watoto wa Kenya wanasomeshwa. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya 76,000 na kufikia Januari nitaajiri walimu wengine 24,000 tujaze wakuwe 1,100. Tumejenga madarasa 23,000. Tumepanga mpango wa ile funding model, student centered funding model ya watoto wetu wa university na TVET. Aroiga ang'ethanĩri yake makoretwo makĩhũra maũndũ mothe marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka, ĩrĩ matirĩ na kĩoneki kĩngĩoro gĩothe kĩa ũrĩa o mangĩkĩra mũingĩ. Nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares? Ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio ni ujinga? Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Aroiga mena gathĩna ka meciria na kĩrĩa marenderia mũingĩ no kasongo, one term na must go, akĩhĩta atĩ ndakũrekereria ikamba rĩine rwĩmbo rwa mũng'ethanĩro. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yoyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na mũnini wake makĩhĩta kure kana kware matikwenyenyeka thirikari-inĩ. Nashukuru Mungu kwa bidii ya Rais William Ruto. Sasa sisi tuliingia opposition namna gani? Opposition hakuna kitu, si ndio? Nataka kuambia watu kwamba sisi tuko ndani na tutaendelea kuwa ndani ya serikali. Icera rĩrĩ rĩkĩonekana kũhũthĩka ta gĩthimi kuma gwĩ thirikari, arutwo akĩgeria gũthima ũrĩa maũndũ mahana kwĩ mũingĩ na kana no maraiyũkia ũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.